Samueli wa mbere imwe na kiugo guthoma na ihenya tondu hani handu tuwe tondu ndenda turike giothe ni tondu gutiri mundu toyo horo wigi hana aikoro he handu tutariganagirwo guthomithio twi Sunday school Jesus wept uhoro wigi hana uhoro wigi Jesus of Nazareth in Bethlehem na uhoro wigi Abraham and Isaac kinyereto inaga father Abraham acio mothe uhoro ngitwariganagira na arimu Sunday school no na nyuga ya murathime na bethe ginya pastors maki appreciate wo nie ngiorio ginya thiku ino ya kurathima pastors no turirikanaga ginya arimu Sunday school ni gukoragwo ginya na kwaya na taregiri mwe ginya matirihagwo ni mainaga uguo matekuri undu kana ona matekurihwo orona utungi maririkanagira ho toru nie woni wakwa na ginya murathime ni tondu wotungata wanyu ni tondu wa Sunday school teachers nikio tuwi mandiko tamaya kana tukamenya Bible tari mai ni tondu ni motufundithirie mugikira muthingi mwega thiini witu ngumuno goshikwe Ngai arathime all Sunday school teachers haria muri amukira ikirathimo kia mwathani hindi mwetene muno ni kwari muthuri umwe wetagwo Erikana wari wa muhiriga wa Efraimu waturaga itura-ini ria Rama bururi-ini uria uri irima wa Efraimu ari muri wa Jeroboamu na mushukuru wa Elihu wa nyumba ya Tohu iri ari ruhonge rumwe rwa mbari ya Zufu. Elikana ari na atumia eri ari na Hana na umwe wetagwo Penina. Penina ni ari na ciana no nake Hana dari. Gatatu haha niho ndirenda tukururire mwaka Elikana ni umaga agathie Rama akabata Shilo kururira Shilo guthathaiya na kurutira mwathani mwene hinya wothe magogona nao ario a eri Hofini na Finehasi nio mari athinjiri Ngai mwathani kuo hindi yo yothe Elikana aruta igongona ni aheaga Penina ciana ciake oro mundu riuga rwake no riri no gutuika Elikana ni endete Hana muno ni tondu no ari mutumia munini amuheaga rwego ro rimwe tu ni gukorwo ndari mwathani na ndamuhingitie kana ndamuhingirie guciara kana ni amuhingite guciara na riri muirwe Penina ni amunyururagia muno no Hana akimenya ndegwikara hau undu ugikikoro mwaka nake Hana akimenya thiri ya guthiaga Shilo. Hana ni akebataga Shilo agathioro nake guthathaiya mwathani na kurutira Ngai magogona ugikuruka hau gukienda kuma kenda ugo ginya 10 na wikuruke hari 19 ni ukuona sub headline hau kana uria Bible yandikagwo hari uguo na tudemo tunini guciarwo na kwamurwo gwa Samueli kugigakinya ni thavari ya guciarwo gwa Samueli ni hari na rugendo rotore na ithuero cine roro gwenda tu gukwira na njira nguhi tauka Shilo yaku no tauke mundu gwitwo Eli waku na watauka Eli waku ri tondu uririkane o ni Elikana uhikitie tumia yeri no thiini wa kigongona kiria mauma mathie kuria Rama getagwo Shilo ni kuri na mundu gwitwo Eli ho ni muthinjiri Ngai na muthinjiri Ngai uyu ona gutuika hita ringi ni aroraga Hana akarigwo ni kiehoiri uguo tondu rimwe hita ringi akiroraga Elikana akona ni mutongu ni arutirwo magongona aginya karigagwo riu Hana na niko gacungwari na niko kairitu gakeri niko kabibi niki kirakariria na hita ringi no gaikara thira kanywe na mundu gwitwo Elikana ndakorona thina no erio na thengia hita ringi tutionagio kundu ateithirie Hana muno atiki ni amuteithirie go push tondu hindi ciothe Hana atwaraga magongona ni hakoragwo na mundu gwitwo Eli wa kwamukira koguo ni undu umwe na kumenya Shilo yaku na kumenya munabii waku wa kwamukira magongona maku ni undu umwe kwirirwo Samueli na ni undu umwe kunengererio Samueli tondu andu aingi rucine ruru hihi taringi haria turi tukiariririo horo wigi Thanksgiving sacrifice thimito toguo turari horo wigi guthiaga ku appreciate my pastors maito reverends vicars leaders elders ororio cio wamuritwo kigongona-ini ginya deacon kumutungata hena vata wa kumuririkana maundu make maingi maria tigaga rimwe ginya ciana cio ndanagweta maita maingi ha makamena utungata ni tondu witu no gwakinya ni hinda ya kumurathima ri ati mutungatiri ni atarukirwo ni kiratu ri mutungatiri ni ararehirwo TV njeru ri mutungatiri ni ararehirwo kindu kinare niguo tuhotaga kwaria ni tumendaga muno magiturathira ta Eli akiuria ginya Hana niki kirakuriria ni twendaga atungatiri tukimakora ginya hindi ria imagine Hana angiathiria Eli ngoro yake ni agiaga na alikuwa na shaka ama alikuwa na ile tashwishi na kurigwa tiriri nikitana kora mutungatiri orotoria ginya amwe ni tukoragwo ginya tatuhana gatatu ratha mutungatiri jitikiria njari uguo ni tondu ginya hindi imwe no uthie kanitha ukore mutungatiri ndakinyite tuhana gatari ithu turamatha ri mutungatiri weko kinyire kanitha ndore kuo na hindi mutungatiri tarigi ginya aroka ciana ciake no korwo ciaku ikiingatwo cukuru maraingatinirio na cia mutungatiri ciaku iracoka ndunagia na kahinda ga kuria tiriri mutungatiri waku kana Eli waku ri ni arehete cukuru Samueli waku tondu Samueli
na kia ciarwo ri acokire gutuka ndungata ya Ngai na kia anoint mundu gwitwo Saul na mundu gwitwo David ri ni muragia rimwe Samuel wakwa ri tondu either akorwo we ndungata yaku muna vioro gutungataga ndetagwo Eri etagwo Samuel maybe no korwo hitaringi mutungatiri waku hana githemba kia maguta ma Elisha Elijah ona kanori oki pastors roshine roro ruothe ni ndamurutira nguo na I mean ngofia sorry Ngai mwathani Jesu njohera ni ndamurutira ngofia na ndamurutira ngofia ni gukorwo atiriri na especially gikorwo mutungataga Ngai na roho na kigongona kiria kiagirire ni tondu ni muriganagira maita maingi na ndore hitaringi muratungata matiririkanaga atiriri hindi yothe mundu aroka kuhoya ri ndabatarite guka moko matheri ni tondu ni undu umwe guka Shilo ni ndauga njokere ro ringi na kiumia giki tukurania atiriri ni Shilo yaku ngucire twina theme nyingi muno thiini wa kiumia giki koguo ni wega hitaringi ukoya kiria gigiaku twina horo wigie thanksgiving sacrifices kana kuririkana ginya horo wigie gucokeria Ngai ngatho mwaka ugithira na ngucire no theme tuguthie na nginya mwaka uthire uyu wa 2022 na ni turi no horo uyu wigie kwariria riri magongona maragutura niguo result imwe cionekane na ndakwira atiriri ni undu mwe gutauka Shilo yaku na andu ingi Shilo yao ni kuria mathiaga kanitha kana ni kigongona-ini kia Ngai uririkane ni twanagaya na haha ngiguthomithio horo wigie altars gikwira ni kuri altar ya muthani na ni kuri altar ya ngoma andu aria maithakio ngangu kwihana atia ngaki anga ngomi aria ngime na altar cia cia macio mothe no ni kuri we ni nawe rucine ruru rathikiriria twitikitie Kristo wa Ngai no nagikorwo ndu mwitikirie tikuga ati ndugathikiririe we karibu muno makirie tondu ithuwe wira witu ni gukwira horo wa Jesu Kristo na kega gucenjia roho wa mwathani ega gucenjia na mahinda na koguo ri Shilo ya andu ingi hitari ngere muratuthikiriria ri ndenda kwa simithio the turia mwathani na turia Ngai na koguo ni uramenya ati Shilo yaku ni kanitha ucio thiaga ni ukoraga muthinjiri Ngai waku witagwo Eri kikaro-ini kiria agikorwo hana ta hana ni uyi ati kindu giothe werirwo tondu hana ni athie igongona ria mbere Ngai akira igongona ria keri ungirora Bible yaku thome wega Ngai aririe na igongona ria gatatu hana aruta koguo ni kuga ati ni kuri hindi tuheanaga kindu kiu tu ni twaheana Ngai akarora kona atiriri this one can do better mundu yarehe gukuigirika kigongona-ini ili hali mundu ona kono batade mwitie kana ostrich no ahote ona kana hitaringi mundu ukona ndi mwitie ng'ombe no ahote koguo no kurori taria mbere mundu gwitwo hana athiete na kindu kihana taga gacifo mutungatiri ni ndoka irigorire rari hau kienda nirio ndiratemire ili hali Ngai ni oyate we nginya ciana ciaku cie Nairobi ni iguteithagia na koguo kindu kiri waruta Ngai akamba akarora uguo agakira ritaria kiri hitaringi hana agithio ro uguo na tariki kindu kiria hetwa thirio ro uguo mebia giciria reke umuthi thie na ki hitaringi tubeca turia ngucoketio twa muthuri wakwa ndahithai andigira mbeca cia rucine tu njoke irio chenji kana tu ndetigirie ri kana ngitwara Ngai akimurora uguo akimenya atiriri hana you can do better tondu rwigaro rutigirwo ni mundu gwitwo Eri kana ugairwo ri no ndehere ru na ndiruigwe nigetha gukwirira Samuel ri gukorwo ni undu ungi na wandutira kindu kiragutura ri gukorwo ni undu ungi Jokere ro rigi na jeri na rudhiomi ra githogo gwira tiriri it is one thing for a prophecy and it is another thing for a prophecy to be fulfilled ati ni undu mwe kwirirwo kirekaniro ni undu mwe kwirirwo kirathimo na ni undu ungi kirathimo kire kana kirekaniro kiria kuhinga na rimwe twende kana turege na nginya ndore maturaga mafinga gohoro wigie giving rimwe giving yaku kana kuheana gwaku kana kwirutira gwaku ni kuroragwo ni araika records ini cio thiini wa ibuku ria mwathani Ngai akamenya atiriri he uyu ni angaira ni undu mwe ni angaira ni undu ungi ni ahoya na ni undu ungi ni arutira kindu kiramutura kigongona-ini giakwa tondu ni atauka Shilo yake niriku andu ingi thina wao ni ati matiri matauka Shilo yao niriku ni kuri andu mathiaga kanitha ndathime muno na mundu ucio akoma kigongona kiugaga ithuĩ kanitha itu koragwo very powerful ithuĩ kanitha itu ũraũmenya ni uriku niguo well and good sawa ndirenda kwara muthingi ni undu wa kiumia giki no mundu ucio ri kanitha wao ni murathime muno but mundu ucio ndakoragwo connected na kigongona niki ndari atauka Shilo yake akorwo ti uguo ndari atauka kirathimo kiria gi Shilo yake connect na kiori we connect na kigongona giaku kana na Shilo yaku ni kuga atia ati ni uririkanaga hindi ria mutungatiri areta na harambiri ndareta na harambi tondu arenda kuinukia mavati macio makanitha gwake njitikirie njari uguo njariririe ndungata cia mwathani rucini aya hindi ria hitaringi gwetanwo ni getha we connect na Shilo yaku ri arutete iroriku mwaka mugima rarara no ndongiririkana hindi taringi okire mathiko kwanyu gukiuraga na mutio muheire nginya fair no gwakinya thiko yake yako appreciate Eri ni mutungatiri ucio gutungatagira na mutungatiri waku to muhaka hitaringi akorwo ni haria thiaga kuri agitaringi mutungatiri wao ni wanjikwa gitonga thiini wa kesha agi mutungatiri wao ni muturi wa mwiro agi na no korwo ni mutungatiri waku rucini ruru ndirahana uguo hitaringi njirwa atiriri ikihia mwene ni otaga no ndirageria riri guguconnectithia kuri mutungatiri ucio thiaga kuri we kana mundu ucio thikagirio kigwa kiugo kau ni gia kurathima na ni gia gucenjia riu andu ingi either nioe Shilo yao
na korwo hita ringi nio ciro yao ri thina wao gakorwo hita ringi wakere ndo yeri wao kana ndari atauka maguta maria me thiini wa mutungatiri wao nego ikara uguo na mutungatiri no aturite muhuthitie koguo ona hindi ciothe mutungatiri muhoera kirathimo kiria gitimukinyagira so ni undu mwe kumenya ciro na ni undu mwe gutauka eri waku no na ni undu wa gatatu guthii na kindu giguturaga nigetha hindi iria rwiga ruru rwakura ka ruta rita ria gatatu ri mwathani ni akona na nima mundu kuringana na wira wake ahete mushara wake wa mweri wothe ni undu munene muno mundu kuringana nake ahete nginya korwo ni ciringi 50 ahe kuringana nake ni undu munene muno mundu akorwo hita ringi athi uguo tu aga kindu kingi mugunda na kiria tu andutira ni stokwere kwendagia muthenya wa muthi yothe uga ngumenya na children's home mwaka uyu mwathani liwe liwalo ni wejetereire mundu ni ataukite cilo yake na hita ringi gikorwo tu uguo mundu akauga atiriri ni mwathani akikorwo ni mbeca ciake mairia nguri arita riri ni nguhoetio twakire mahinda maraya ni tukomborete mahinda maraya mwathani hita ringi ni tukuhoetio twakire tuturite manyumba ma ndoro ma mavati mwathani itikira gwika undu mweru mundu taringi Ngai ni aramenya atiriri ona kana hita ringi ni agakindu ri Ngai ni oyete mundu uyu angihotha thiku igiri athie taringi na fundi wa mahiga auge ni ndikurihia wiki no yothe kana mweri wothe kigongona gigiako erutire thithino yake erutire thakame yake ndina Ngai ndangiikara angeria ta Ngai wahana thiini wa Shilo na arikugerera eri tondu rita ria riri ria gatatu Ngai akiaria mundu gwitwo eri eri hana atiriri thie Ngai waku ni akuigwa na wamukire kiria arenda utuku ucio hana thire monana na muthuri wake gikoini kia wendo hana ni guthia thire akiohanda ni kuga atia rita riri ria mbere akiheana Ngai ndionaga nionaga ria kiri urona rio Ngai nionaga no riri ria gatatu ria hutirie Ngai tondu ria ri na thogora koguo no korwo ithuiri mwere ni tutaukite Shilo itu niku ni tutaukite elimu na vi witu ni uriku no taringi kuheana gwitu ri ni kuria tuturaragia tondu hita ringi turakiona tari mutungatiri ugukiinukia ithu ni tugagitura hoi tuhoyagira undu umwe mwathani tuhingure maitho ati tukirikiriria mwako tugigucokeria ngatho tutigwe kigongona gia kuora ugo for granted ati ithu gwitu manyumba ni mega no kanitha ma Ngai mwathani ithu tuire nginya na dirisha cia kugo gwikirwo mwathani mwaka mugima ni wathira kanitha nginya gwikiritwo thitima na taringi mbeca cirabatarania cia gwikira thitima yo we kuri we ni change yaku ya muhuko so ni we Shilo yaku no yeni waku akorwo ti uguo macio mere ni utaukite ri magongona maku hita ringi ri ni kindu kirio heanago kahana tari change wa heana tondu hita ringi kuri kiri kindu ngiheana mwathani akorori uguo akiuge okay ni sawa sawa tondu ino ni change yake ri kire kingi mukimurikiriria oro uguo no nawe hita ringi kuhingirio gwaku Samueli waku agatura njira ugatura utamuonete ugatura mwagite rucine ruru mwathani tutehithie no turirikania ati Ngai mwathani hindi ciothe nginya gukurutira kindu kiratutura ti ngomo twaragiria ona kigongona giaku ni kiaragia na mwathani hindi ria Ngai mwathani twaruta kindu gia tutura na ma niguo waragia no gatwekiraniro ukahota gutwirira Samueli no gatunengereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tucokererio ruri no ririkane gwapigwa jeki oyo